Njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna na mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed ya ũrĩa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra kambĩini cia Raila Odinga mwaka wa 2022 kiungumirio ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtumũra ũrugarĩ nenda-inĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo. Ambunge arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa ODM morĩtie mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga gwĩtia mũcemanio wa naihenya mbere ya njũkanĩrĩro ici ciĩbĩrĩirie. We urge the party officials, including Secretary General Senator Edwin Sifuna and the National Assembly Minority Leader, Honorable Junet Mohammed, to desist from public verbal slurs and return to the table for internal discussions. We encourage the party leader to call for an internal spitting session to avoid the ongoing mudfest. So, but we do not want to reassure at this level. We want to also reassure at a higher level. And if we wait a little too late, and we are seeing different kinds of escalations as we have mentioned, we don't want to come back here later and talk that and say it's too late. Atongoria aya makiuga korwo mũtongoria na mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga angĩrĩ muoyo ndangĩreka marĩa mareyumĩria kũthiĩ na mbere. Obo nĩ maugĩte gĩko kĩa MCA wa Kileleshwa Robert Alai kũgeria kũtharĩkĩra mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio nĩ kĩama. Call upon the party's elected leadership and the wider membership to uphold the tenets of unity and camaraderie espoused by the late Raila Odinga. It is time to walk back on the rhetoric and come together to build a strong party ahead of next year's general elections. Ona gĩkĩrongoragĩrĩria kĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027, kĩama kĩa ODM kiugĩte no nginya atongoria matĩye matua ma kũrĩa mũndũ arenda gũkanyita mbaru mwaka wa kĩthurano, na ũũ nĩ thutha wa mũmbunge mũtumia wa Lamu Wambui Marubu gũkĩrĩrwo arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa kwanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti. Unless urgent action is taken to stem this emerging and unfortunate incident, 2027 will be rocked by untold violence that is likely to undermine free and fair elections. We are here and we are now calling upon our party leader, who is Senator Oburu Odinga, within this new year to call party to order. We are ready to come together. If there are differences, we sort them out in our own in-house meeting and we come out stronger. Ica-inĩ ikuhĩ kĩama kĩa ODM gĩkoretwo na makũmbĩ ũtongoria-inĩ, atongoria arĩa marokanĩrĩra kĩama-inĩ gĩkĩ makĩoneka gũcaũra ironda cia kuma kĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Kĩũria kĩrĩ kana mũtongoria wa ibinda rĩrĩ Oburu Odinga nĩ ekũbota kũnyitithania atongoria aya mbere ya kĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Hakuna radio ya Turkana. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM rĩu marenda kũheo mwerekera nĩ mũtongoria wa kĩama, na ũũ nĩ thutha wa atongoria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gũkorwo makĩheana ndũmĩrĩri irĩ na ũtiganu. Rĩrĩ marenda makorwo makĩnyitithanio mbere ya mwaka wa kĩthurano wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.